maitũ nĩ gũkira akirire na maitũ akirire tondũ we o mbere atambĩtie kwaria nĩ ugĩte ndeto cia mwana wake na mũrimũ matikwaria kamera-inĩ. Ngwĩciria rĩu no hanyita. So niĩ no njuge maitũ Wangari hatirĩ handũ ahĩtĩirie kana tũhĩtanĩtie, no harĩa tũmwendire kuoya ndeto o ũrĩa mũngĩenda gũcioya. Na gwĩ caption mwandĩkaga mũndũ ũrĩa ũratũmire niĩ nduĩke wa gũthondekwo na ihenya, kũrekererio kũhingũrĩrwo thibitarĩ, mũthuri ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, tondũ mũthuri ũcio ndanenda kũigua atĩ no ngome nginya mũthenya ũmwe extra thibitarĩ atĩ nĩ ndĩragĩte mbeca. Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Kikuyu Online Media na mũno mũno Kikuyu Star TV, Mombis TV na oho FM Show. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩthiĩte tũgagĩthiĩ nginya mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa twagĩkorwo tũgĩgĩcemania na mwanake ũrĩa ũgĩkoretwo thibitarĩ o gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩ kana nĩ ĩtatũ? Mĩeri ĩrĩ, na nĩwe tũrenda kwaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩmenye ũrĩa akoretwo ahana. Muigai Junior, ũhoro? Niĩ ndĩ mwega. Ndigane gũkuhĩrĩria mic. Rĩu thĩna sitting position yakwa ndingĩcenjia. No njikarire ũguo ũrona njikarĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Niĩ ndĩ mwega, reke njuge ndĩ mwega na nĩ thengiũ mũno na nĩ ngatho nĩ kuona nĩ ndĩ arata na kuona no ndĩ andũ makoragwo manyendete na andũ matarĩ managio na niĩ. Ngagĩcokia ngatho na ngauga nĩ ngatho tondũ ona kũrĩa mũkiumire ti mawĩra mwagire, na ti gwakorwo kamũtauma kana gwa gũtinda, no itĩo cianyu itũmire mũgĩũke gũkũ. Ĩni. Na ithuĩ tũkamba gũkũ-wish quick recovery. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Na ndiĩ kana Muigai no ũtarĩrie mwĩroreri witũ hihi harĩa wagĩkorirwo ũgĩkĩanjio nĩ mũrimũ ũyũ waku na thaa ici yani process ĩhana atĩa? Niĩ nyambe ngũkocoe hanini, gũtirĩ kĩndũ ta mũrimũ wakwa, onaguo nĩ gũka wokire ũkĩngora. Another thing, ngwĩre nĩ ngoretwo niĩ ngĩtindĩkwo nĩ mũrimũ gwa kahinda ka mĩaka ĩtatũ rĩu, no nĩ hĩndĩ nguona ta maũndũ makĩagĩrĩte tondũ kĩrĩa ndĩratũire njetereire na gaka kana ndĩretereire mũno gaciarwo, nĩ nguona nĩ gaciare na kĩrĩa njetereire tu no kũhonia kĩronda nĩgetha nani ngĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai wakwa ndĩna mwĩhoko atĩ rĩu nĩ ngũkorwo na thayũ wa mwĩrĩ. Okay. Na harĩ andũ aingĩ mũno makoragwo online na marigagwo nĩkĩ ikoragwo na thĩna na Muigai Junior na matirĩ mamenya rĩngĩ thĩna ũrarĩ kĩ. Twambe tũtigane na maũndũ maya ma online. Rĩu kanua yani mĩario yume kanua-inĩ gaku. Tondũ andũ arĩa maragia mũno nĩ andũ arĩa matathiĩte thukuru, metagwo illiterate people. Nĩo maragia mũno na nĩo matũhũkaga mũno. Makambia kuga mũndũ ũcio ngakĩanga andũ. Niĩ ndĩrekagwo nyamũ ĩtagwo nephrectomy surgery. So rĩu mũndũ mũgĩ nĩ agũthiĩ kũngungu nyamũ ĩyo nĩ ndũ, nephrectomy surgery. Mũndũ agĩthiĩ akĩngungu amenye nĩ ndũ ĩyo, no ti surgery njega yo, na nĩ surgery ĩbataraga Ngai kwa ũingĩ, na nĩ mũrakĩona Ngai nĩ anyendete tondũ niĩ ndĩrathire na ndĩracoka tondũ nĩ surgery ĩgĩtĩkaga mathaa kuma 8. Ndũkũmatarĩria? Nephrectomy surgery, mũndũ ũngĩthiĩ wĩke research yaku kana mũndũ kwĩna ndagĩtarĩ, he nyamũ ciĩtagwo cancer cells. Ingĩkwĩrĩria kĩndũ ta kidney kana ureter kana those things ibataraga kũrutwo completely. So rĩu mũndũ ũyũ nĩ kweherio kidney, ureter na the part of the bladder. Rĩu ũgakorwo ũgĩthĩnjwo ũkeherio kidney, ũkarutwo ureter ĩmwe na ũkarutwo the part of the bladder. Yes, kĩrĩa kĩ affectĩtwo. Ngwĩciria ndagũcokeria kĩũria gĩaku. Okay, ũkarutwo kidney ũgaikara ũguo? Ndiũĩ kana nĩ wathiĩte thukuru. Angĩkorwo nĩ wathiĩte thukuru, mũndũ akĩũmbwo na wa kidney igĩrĩ. Na ndagĩtarĩ nĩ meraga mũndũ we no ũrute wĩra, mwĩrĩ waku no ũrute wĩra wega ona wĩna kidney ĩmwe. So ĩyo ĩngĩo nĩ ĩngĩeherio. Ũraigua mũndũ athiĩte akaheana kidney?
kana ũgathĩna ũkendia rĩu niĩ hana mũndũ ũrendirie no niĩ ti gũkĩendia ndĩrakĩendirie nĩ mũrimũ ũragũkorire na rĩu thaa ici no tuge atĩ situation yaku nĩ njega situation yakwa reke tuge nĩ njega even though ngĩrĩ na clinics ndĩrabatara gũgĩthiĩ na ngĩrĩ bed rest for 3 months mĩeri 3 na niĩ no njĩrire andũ mahoere Ngai ndigakorwo na kĩndũ gĩtagwo complications tondũ cianakorwo na tondũ niĩ ndĩrethukia ũguo mwĩrĩ ndĩragĩthukia na gũgĩkorwo ngĩrĩ ona ruo nĩ ndĩraigua ndĩ sawa na niĩ hakwa no njuge you are very healthy ona ndũkĩhana atĩ mũndũ ũhinyĩrĩirio mũno nĩ mũrimũ na kũringana na ũrĩa by the way twĩrĩtwo nĩ ũrathiĩ surgery no njuge it is like nĩ successful ĩtugo it was successful tondũ ona andũ arĩa magaga gũtuĩka successful ingĩ matiũkĩraga no niĩ nĩ mũrakĩona ngĩrĩ haha in fact nĩ ndĩracavire 2 months in hospital na ngĩrĩ mũciĩ nĩ mũrakĩona nĩ nyinũkĩte na ngacoka mũciĩ na mwĩhoko wakwa nĩ mũcoku na thaa ici no tuge andũ matigakĩmake mũno nĩ Muigai Junior mafans aku kwanja nĩ ndĩronire nĩ manyendete mũno na nĩ maramakĩte mũno niĩ ndĩratũire ndĩcoketie mũno na ngonaga ta thũirwo ngonaga ta menetwo kana ngonaga tarĩ nyararĩtwo no ndĩracokire kuona nĩ nyendetwo mũno tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakaire nĩ nĩ mũretĩkire na hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire na nĩ gũkĩragwo mbu ya mũndũrũme nĩ iguagwo nĩ nĩ ndĩretĩkirie yakwa nĩ mũraiguire onakorwo mwana wa kahĩĩ rĩmwe nĩ arekagĩrĩrio niĩ mũtinandekereria na niĩ ndinakinya handũ atĩ mũranogio nĩ niĩ no mũrathikĩrĩirie na makaya makwa mũramaigua na mũramacokia na no njokerie mũthuri wĩtagwo Karangũ wa Mũraya ngatho mũthuri wa kũrĩa gwitũ kĩrĩa-inĩ tondũ nĩ aiguire kĩrĩro gĩakwa na agĩteng'era na ihenya mũno na one thing mũndũ ũrĩa ũratũmire niĩ nduĩke wa gũthondekwo na ihenya kũrekererio kũhingũrĩrwo thibitarĩ mũthuri wĩtwo Karangũ wa Mũraya tondũ mũthuri ũcio ndanenda kũigua atĩ no ngome nginya mũthenya ũmwe extra thibitarĩ atĩ nĩ ndĩragĩte mbeca nĩ mũthuri wa bata na Ngai wa muoyo mũrathime na hau rĩ no ngũrie kĩũria kĩngĩ rĩrĩa waingĩrire thibitarĩ rĩ nĩ waikara ihinda rĩa mĩeri 2 hihi nũ ũcio ũngĩcokeria ngatho yani ũrakoragwo make sure atĩ ndekũnina thikũ 2 atokete kũmenya Muigai Junior ũrĩa hana na kana hena mũndũ ũngĩ nĩ andũ matuĩ kana Muigai nĩ arĩ mũtumia kana hena mũndũ ũrarokagia cai o kĩroko ndeto cia na thĩinĩ itiumagio na nja nĩ ciendaga ikahithahithwo tondũ ti andũ othe makwendete ndahota kũmwĩra kwĩ mũndũ ũrarehaga cai mũndogere kana ndĩmwĩre ndirĩ mwambie kũnjihũrĩria message handũ hau nĩ twambe tũtigane naho no nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marandoraga na nĩ ngatho kũrĩ arĩa mandwarire thibitarĩ team ya Rich Kamunge akina Mwangi Chris kwanza that guy is somebody with another heart na kina Kanda ya Nduthi Kahĩga Cũcũ DJ Sonny M na still arĩa mangĩrire thibitarĩ Cukura ya Nairobi kina LJ kina Makro Kachupa thank you so much na Ngai wa muoyo mũrathime njokerie maitũ ngatho tondũ ndarĩ andirika nĩ arĩrutanagĩrio na gwĩkũritũ onakorwo nĩ kũraya nĩ aramenyaga ruo rwa mwana nĩ rũĩ na ndaranogaga nĩ gũka na njoke therie haha andũ arĩa maugaga maitũ augire ndirĩ mũrwaru no nyende kũmakosoa video icio nĩ inyuĩ muoire na video icio nĩ inyuĩ mwekĩrire na no inyuĩ mwatambirie he kĩũria ingĩenda gũkũria na wĩtĩkĩre ũnjokerie maitũ nĩ atumũrire kanua akiuga mwana wake ti mũrwaru njokeria ũngĩhota niĩ ndigũcokia kĩu ndũgũcokia kĩu tondũ wotũrĩka tũtũrĩka reke njuge hatirĩ na wĩira hĩndĩ ĩyo atĩ no njuge ndiamenyanĩte ũhoro wa content biũ maitũ nĩ gũkira akirire na maitũ akirire tondũ we o mbere matambĩtie kwaria nĩ ugĩte ndeto cia mwana wake na mũrimũ matikwaria kamera-inĩ ngũciria rĩu no hanyita so niĩ no njuge maitũ wa Ngarĩ hatirĩ handũ ahĩtĩirie kana tũhĩtanĩtie no harĩa tũmwendire kuoya ndeto o ũrĩa mũngĩenda gũcioya na gwĩ caption mwandĩkaga ta rĩu nĩ njũĩ ona ndauma haha mũgũthiĩ mwandĩke caption
Muigai Junior kuuga, Muigai Junior gwĩka. No warora maũndũ marĩa mwandĩkĩte na maũndũ marĩa njugĩte nĩ ngũrani mũno na maũndũ marĩa me video-inĩ. Tigai kũmenyera kũhũrithanagia andũ. Nĩ mũtũhũrithagia mbara nyingĩ. Tondũ kwĩ mũndũ ũtagũtinda agĩthikĩrĩria video ĩno, mũndũ atagũtinda akĩmĩrorera. No agũthoma kanyamũ kau ũkwandĩka hau ũguo thĩ, atige comment yake hau. He mũndũ ũngĩ nake ũtaroraga video na ũtathomaga nyamũ ĩyo mwandĩkire caption, agũthiĩ athome comment section. Agũthiĩ athome comment section ya ũrĩa ũrakaririo nĩ caption. Menyerai hĩndĩ ciothe kũ-unite-aga no ti kũrekania. Tondũ niĩ nĩ ndagerera ruo rũnene mũno kahinda-inĩ ka mĩaka 3. Andũ arĩa manjũĩ wega kana arĩa manguhĩrĩirie mũno nĩ moĩ niĩ nĩ ndĩkanyuĩrĩire na nĩ moĩ niĩ nĩ ndĩkagereire. Ndikuona mũndũ ũngĩamua gũ-fake mũrimũ athiĩ theater mathaa 8, ndikũmuona. Ona ndikuona mũndũ ũngĩ-fake mũrimũ etĩkĩre gũthiĩ gũkoma thibitarĩ mĩeri 2 nĩgetha ekwo surgery. In fact, nĩ hathara kũrĩ niĩ. I lost a lot na reke njuge thabarĩ ĩrĩa ndĩragereire ti nguhĩ. No ĩragĩtũmire ngĩgĩe hinya na ngĩe ũmĩrĩru. Tondũ niĩ nĩ njũĩ niĩ nĩ ngatuĩka ithe wa mũndũ. Na ciana ciakwa itikora tondũ nĩ igakora ithe strong. Ithe wĩna hinya. Ithe ũtangĩmarekereria kana ithe ũtangĩreka magwe ameroreire. Tondũ niĩ ona ndĩna ruo no ndĩreyũmagia. Tondũ mwana nake ũtakĩrĩ na mũreri ona angĩgwa agwaga agekirĩra. Tondũ ona arĩra akũrĩra na ndakuona wa kũmũkiria. Na therie hau njuge andũ arĩa mandĩkaga ũũru Muigai tũtingĩgwetha by the way tumate level nĩ gũka tuoka for 4 hours na njuge tũtingĩgwetha tũke tũgagũthũkĩrie rĩtwa. Andũ arĩa mandĩkaga ũũru ngwĩciria matingiaga gwetha content. Rĩu rĩ, mũndũ ekaga ũrĩa ngoro yake ekwenda, no aririkane nĩ aciarĩte, na ũtaciarĩte no agaciara. Ũtaciarĩte no agaciara. Na mũndũ ũrĩithagia ndarumaga rũru rwene, tondũ onake no gũkũra ciake mũciĩ. Nĩ sawa, nĩ mwakĩigua arĩa mandĩkaga ũũru kuhusu Muigai Junior matige. Na njuge comments kuona ko by the na maũndũ maingĩ gũkũ online makwĩgiĩ na maũndũ maingĩ mũno ũmahandũraga atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra. Ũgacoka ũgetĩkĩra atĩ maĩ maitĩka ndũngĩrogota. Maĩ mangĩitĩka nĩ maitĩka na matirĩ muoyo. So niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte maũndũ marĩa mahanĩka ngametĩkĩra o ũrĩa marĩ. We ũrĩa wauga ũguo tondũ nĩguo ũĩ. Rĩu nĩ ndoraga ngona nĩ andũ aigana marauga pore mũno. Nĩ ndoraga ngoria nĩ andũ aigana mararia ũhoro wa wega wakwa. Nĩ andũ 500. Nĩ andũ aigana marona ũũru wakwa. Nĩ andũ 3. Nĩma kĩwaru kĩmwe nĩ gĩthũkagia iria ingĩ ciothe. No niĩ ndirĩ hĩndĩ ngaheo stress nĩ ũndũ wa kĩwaru kĩmwe gĩtarĩ kĩega. Oho njuge Jesũ nĩ ahonagia andũ, akariũkia arĩa angĩ, ona agatũũria arĩa angĩ mena gĩkeno, akamahũnia. In fact Jesũ he andũ aheire arebi njohi akĩmera manyue. Akĩmathondekera ona yaga kũigana. No hĩndĩ ĩrĩa atuaga kwambwo, o acio no managĩrĩra mbũ mohorerwo mũici. So njuge agĩkorwo Jesũ ona thutha wa kuonania no ambirwo rĩ, no ahũrirwo rĩ, niĩ ndirĩ ndahonia mũndũ, ona ndirĩ ndahe mũndũ kĩndũ. Ndanagĩteithia andũ aigana ũna. No nĩkĩ kĩu kĩngĩgiria niĩ menwo? He mũndũ ũmenaga tondũ nĩ anyonaga. He mũndũ ũmenaga. Another thing njuge nĩ menagwo rũmena rwa mũrata. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mũceraga nao ũka-gain rũmena rwao. Kana ũgakora ng'ania nĩ agũthũire no wĩ mũrata wakwa. So kĩrĩa mariugaga rĩ, mariugaga ũrĩa tondũ nĩ mũrata wa ũrĩa rĩ, no nginya angĩkorwo mĩtugo ya ũrĩa na ya ũrĩa rĩ nĩ ĩmwe. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ndingĩmena mũndũ tondũ nĩ mũmũthũire. Na ndingĩmena mũndũ tondũ nĩ mũmũthũire. One thing, mũndũ ũcio he kĩrĩa niĩ angenagia nakĩo. Tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩtuĩkaga mũũru agagĩthũka biũ. O mũndũ nĩ akoragwo na kaũndũ kega akoragwo nako thĩinĩ wake. Na o mũndũ nĩ akoragwo na kaũndũ kanini tu ona akorwo nĩ kamwe thĩinĩ wake
tondũ ona kĩmenyi ũmwe ndatũraga ũngĩthoma harĩ we. So ũgakora mũndũ ũcio tondũ nĩ mũrata waku ũkamenagwo tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mamũmenete. Oho rĩngĩ mũkahĩtania rĩngĩ na mũrata, ũgakora arata a mũndũ ũyũ kana mafansi a mũndũ ũyũ nĩ maiyũkia rũmena ma kũmena tondũ nĩ mafansi ake, no matiũĩ kĩrĩa mũranagia. Wanyita? So rĩu nĩ ũkoraga rũmena rũingĩ rũrĩa mũndũ ageragĩra ti rwake, nĩ rwa kũ inherit. Yeah. Wow, twagĩkorwo tũgĩthikĩrĩria na tũkĩharĩra mũrimũ hanini rĩ, nĩ wakorwo ũgĩcokeria Karangũ wa Mũraya ngatho na Muigai Junior wĩ mũini. Hihi kũrĩ aini maragĩkorwo magĩkũ reach out rĩrĩa ũrarĩ thibitarĩ? Aini Apart Karangũ wa Mũraya na acokerera Nairobi? Aini reke njuge nĩ nyonete ingĩ na ona arĩa itonete nĩ nyonete tũmaũndũ mekĩte. So ndingiuga tiega tondũ ona aini rĩ, despite fact gũkorwo marĩ aini no andũ. Na o hau gatagatĩ-inĩ kaini kũrĩ ũkwendete, kũrĩ ũtakwende, kũrĩ wĩna mathĩna make na kũrĩ ũtarĩ na mathĩna make. So niĩ ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũgũtiga mwana waku akĩrĩra wambe ũthiĩ ũgakirie wa neighbor, ũkwamba gũkiria waku tondũ nĩwe ũciarĩte. So niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩ blame mũndũ ũtanoka kũnyona thibitarĩ, ona ndirĩ hĩndĩ ingĩ blame mũndũ ũtanandeithia tondũ o mũndũ ena mathĩna make. Na Muigai Junior o hau tũtaumĩte ha mũrimũ rĩ, o mũndũ ageragĩra ga situation, mũndũ nĩ ageragĩra kaũndũ ũgathoma merĩ kana matatũ na ũgakorwo ũgĩtara andũ. Hihi ga situation gakora agerire ka mũrimũ wa mĩeri ĩrĩ rĩ, nĩ atĩa ũngĩkorwo ũgĩthoma, nĩ atĩa ũrathomire na nĩ atĩa ũngĩra andũ? Niĩ nĩ ndĩrathomire mũrimũ ndũkĩrĩ mwega, no ũndũ wothe ũgĩũka nĩ ũrĩ gĩtũmi. Tondũ niĩ ũndũ wa mbere nĩ ndĩrahonire, reke njuge ndĩna mwĩhoko kahiũ kau ndĩratemirwo nako ndigatemwo nako rĩngĩ. Ũcio nĩ mwĩhoko ndĩnaguo. Na mwĩhoko ũngĩ ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ ĩrĩa ĩmwe ndatigwo nayo nĩ ĩgũtũra na nĩyo ĩkũruta wĩra tondũ nĩyo ĩho. Tondũ ona mũciari ũmwe angĩkua ciana itikuaga, no ciĩyũmagia onayo ĩyũmie. Njoke njuge nĩ ndĩrathomire atĩ andũ arĩa ndĩciragia nĩo thũ ciakwa, acio na nĩo arata akwa. Arĩa ndĩciragia nĩo arata akwa ona tio arata, nĩcio thũ ciakwa. Andũ arĩa, reke ngwĩre nĩ njũĩ ndũĩ, andũ arĩa niĩ ndĩreciragia nĩo arata akwa ama, atĩ ngĩhoya Ngai ngera Ngai njehereria thũ ciakwa, ngarigagwo Ngai ũrakĩnjehereria arata nĩkĩ? Kumbe thũ ciakwa nĩ cia arata akwa. Arĩa nyonaga tarĩo matangĩndeithia nĩo marandeithia. Arĩa nyonaga tarĩo matangĩnyitĩrĩra nĩo maranyitĩrĩra. Arĩa nyonaga ta matangĩnguĩrĩria nĩo maranguĩrĩria. No arĩa ndĩreciragia nĩo makarũgama naniĩ atĩ ndĩhũrage gĩthũri ngũingĩra thibitarĩ na nyume tondũ ndĩna arata, acio no marandekereirie. Tondũ niĩ kwaria mareke njuge ma, ndieciragia cũkũra ya Nairobi nĩ agoka. Ndieciragia. Ona andũ manjũria ndameraga okaga ona kanua. No nĩ aracokire aratũma nyone nĩma nĩ ndĩ mũrata. Na mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Rĩu ũcio rĩu ona ti nginya ta mũrata, rĩu ũcio eiga igũrũ wa nginya mũrata. Wow. Na rĩu nĩ wagĩkorwo ũkĩigua mwĩroreri witũ karũgano ka mũrimũ ũrĩa wagĩkorirwo ũgĩkora Muigai Junior, na tũkĩeherera mũrimũ Muigai rĩ, nĩ kĩĩ tũgũkorwo tũkĩ expect after all this? Nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria online? Ndĩ bed rest for 3 months. Ona ũngĩrora nĩ hĩndĩ ndauma thibitarĩ ndirĩ comfortable, nĩ ndĩrabatara some rest ya mĩeri 3. So obvious it automatically states nĩ ngũkorwo ndĩ silent for a period of about 1 to 3 months in of them. No kumania na hau rĩ, Ngai angĩgatũtemera gacĩra rĩ, angĩgatuonia harĩa hangĩ tũgathi no tũgathiĩ. Kuma no haha bona arĩa maranyitĩrĩra na arĩa marahoera mũthiĩ na mbere na mũtikanoge. Nĩnjũĩ nĩ mũnyendete na nĩnjũĩ nĩ mũkenagio nĩ niĩ. Nyĩmbo iria ndainĩte rĩ, no imũrathimaga, thikĩrĩria icio ndainĩte na hau kabere. Hĩndĩ ĩngĩ gakinya rĩ, no tũkaina ingĩ tondũ Ngai ũrĩa tũgocaga nake ndanogaga.
Okay, na mũndũ mũrwaru rĩ, harĩ rwĩmbo rũrĩa mũndũ eyumagĩrĩria naruo, either rwake ũngĩkorwo wĩ mũini ona kana rwene, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũreyumagĩrĩria naruo rĩrĩa warĩ mũrwaru? Rĩu niĩ rĩrĩa ndĩrarĩ na mũrwaru ndĩrainaga o kanyũmba gakwa ka matu-inĩ, tondũ niĩ ndironaga ngĩcoka. In fact mũndũ twaragia nake itanathiĩ surgery na ndauma surgery, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndaragia tiga wakwa na Jesũ na araika na kumagara. No nĩ ndĩracokire ndĩrona bado Jesũ nĩ aranjĩrire nyũmba yakwa kũrĩa matu-inĩ ti ndĩku, ona maturubarĩ matirĩ maragũra, nĩ hĩndĩ marambia mũthingi. So aranjĩra ma mwanake handũ ha gũka matu-inĩ ũtuĩke street boy. Arĩ korwo ndĩna hinya wa gũtheka ũguo ũratheka. Handũ ha gũke matu-inĩ ũtuĩke street boy. Macoka tu kũrĩa thĩ wĩyũmĩrĩrie tondũ kũrĩa thĩ ũkĩrĩ na gwa gũikara. Nĩakũhete gwa gũikara gũkũ. Nĩahete gwa gũikara gũkũ thĩ. Weyũmie tu ũgoka nyũmba yaku ya araika yarĩka, ndũkanatuĩke cũkũra ya matu-inĩ gũkũ. Ũgĩtũhutirie rwĩmbo rũu? Rũrĩkũ? No he rwĩmbo ndĩrandĩkire ndĩ kũu thibitarĩ, no nĩ ndĩrathiĩ ũguo ngana ta ndĩrariganĩrwo. Ndainaga atĩa? Njũria ũndũ ũngĩ kamũira ndirikane. Tũrenda ũtũhutirie rwĩmbo rũrĩa ũreyumagĩrĩria. Gũtirĩ nginya rwĩmbo rwa mũini ũngĩ ũreyumagĩrĩria naruo? Ndeyumagĩrĩria na nyingĩ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia interview. Kũrĩa ndĩrageria kũririkana. Ngĩtũhutirie rwaku latest. Rwĩmbo rwakwa andũ maririkane ũrĩ o mũini ndũgakorwo nĩ wariganĩrwo nĩ kũina. Rwĩmbo ndĩrakoretwo ndaina no ndĩrakoretwo ndarekereria video. Ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo ndariganĩirwo nĩ title no ndainaga atĩ nĩgwakĩaga niĩ kamaka ngarigwo gwakĩa niĩ ndore kũ gwatuka ningĩ niĩ ngatukanĩrwo ngarigwo gwatuka ndore kũ inarĩ korwo niĩ ndamenya mĩtino yakwa ĩtanginyĩire ningĩthemaga na metaginyĩire no Ngai nĩwe ũndoraga Ngai nĩwe ũndoraga rĩrĩa maitho makwa maiga rĩrĩa mbara ciakwa cianyingĩra we nĩwe ũndũagĩrĩra nĩ maingĩ ndanagwa Mwathani no itanakinya thĩ tĩri-inĩ ũkoragwo ũnyitĩrĩire Ngai thũ ciakwa itũire iconokete. Mũgambo ũrĩ oho. Ndirarĩ mũrwaru kanua nĩ nda. Weka atĩrĩrĩ tondũ ndirona tũkĩrĩkia ũmũthĩ, cokeria Karangũ wa Mũraya ngatho na cokora ya Nairobi na oho warĩrie mafans aku. Mafans makwa ndĩmũcokerie ngatho na njuge Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũkenete nĩ kuona ndĩ mũkenu, nĩ njũĩ nĩ mũkenaga mũno nĩ kuona ndĩ mũkenu. Andũ arĩa manyendete na arĩa makenagio nĩ niĩ, thiĩ na mbere gũ subscribe my YouTube channel tondũ ĩyo noyo ngoka kũinĩra nyĩmbo ingĩ njerũ, ĩyo noyo ngoka gwĩkĩra nyĩmbo ingĩ njerũ. Arĩa manifollowete Facebook, thank you so much and God bless you. My Facebook channel nĩ Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari, YouTube nĩ Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari, TikTok nĩ Muigai Junior Gĩtahi wa Wangari, na nĩ ndĩ namba ya thimũ na namba yakwa ya thimũ ndikũmũima tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo hau nĩndiragĩria kũhũrĩra tũhoe hamwe. Tondũ kũrĩ mũtumia ũhũragĩra thimũ tũkahoya mũno, harĩ mũthuri ũngĩ nake ũnyendete mũno ũnyandĩkagĩra message cia mahoya. Rĩmwe ta rĩu niĩ ndĩ bed rest nĩ ndĩikaraga ndĩ wiki nyũmba hũragĩra gathimũ tũkarangia narĩ ona ngĩthondeke arata angĩ erũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0748 274 889 0748 274 889. God bless you. Hena ũndũ ũngĩ? Hena ũndũ ũngĩ.
Tugacokia ngatho mwiroreri witũ wa Mombis TV, Kikuyu Star TV na oho FM show, na tugukoragwo tukiaria na mundu gwitwo Muigai Junior. Na wakirikia kuona video ino usubscribe na ugiturn on the notification bell nigetha twagikira video ugikoragwo wi wa mbere kuona na kumenyithio. Na Muigai uga hatiri undu ungi nginya ku introduce ni ngatho